nĩ maingĩ no marĩa manene twahutia gwĩra tũrĩkie na ndeto ya thoko tondũ ndona mũndũ anjũria ũhoro wa thoko ya gĩtarũ nĩ ta yambĩtie no aroria mũtaratara ũhana atĩa? Thoko ya gĩtarũ nĩ thoko iria tũkoretwo twĩna category ithatũ cia thoko. He thoko iria twarĩkirie kuma thoko ya Kikuyu, ya Kĩhara, Juja, Ruiru, na rĩu twĩ hakuhĩ mũno kũrĩkia thoko ya Gĩthurai. Thoko ya Gĩthurai nĩyo ĩgũkorwo ĩ nene mũno na twĩ hakuhĩ kũmĩrĩkia, na ĩyo tũkoretwo tukĩmĩthondeka hamwe na national government. Icio nĩcio thoko iria nene iria cioneka tarĩ ma supermarket. Githĩ ta ya Ruiru ũingĩre kuo hota gwĩciria wĩ Dubai. He thoko iria rĩu ningĩ kategori ya kerĩ, nayo rĩu ũroiga ya gĩtarũ. Nĩcio thoko iria tũrathondeka. He thoko ya gĩtarũ, he thoko ya Rironi, ya Kĩganjo, icio nĩ irathiĩ na mbere. Thoko iria ningĩ nacio rĩu ciĩ thĩinĩ wa contracting stage nĩ ya Gatũkũyũ na ya Kĩgumo. He thoko, na nĩ gũcoka ũhoro wa thoko ya gĩtarũ, he thoko iria tũracarĩria mbeca na tũraria na Chinese government. Thoko iria traditional iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩaka. Ya mbere nĩ thoko ya Wangigĩ. Nĩ thoko ya Wangigĩ nĩ ngũrũ mũno na kwĩna population nene mũno na tũtingĩaka gathoko oro ũguo. Nĩ tũraria na thirikari ĩno ya Chinese government nĩgetha ĩhote gũtũhe mbeca cia thoko ya Wangigĩ. Thoko ya Makongeni. Thoko ya Makongeni nĩ ĩmwe iria twagĩrĩirwo gwaka mathoko manene mũno tondũ Thĩka nĩ gũkũrĩte mũno. Na thoko ya Kiambu. Icio nĩcio thoko iria mainly tũngĩhota gwaka na iria tũracarĩria mbeca. No rĩu thoko ta gĩtarũ nĩ thoko iria tuonire atĩ atumia na traders matũraga maratathi-inĩ ma naironi. Na tũkĩona gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũikara ũguo na tũgĩthondeka thoko icio ithano icio ndagweta. Thoko ya gĩtarũ nĩ rathiĩ na mbere. Contractor nĩ twarĩtie nake ũrĩa arekĩte gwĩciria nĩ mbeca ciake nĩ iracoke thĩ. No rĩu nĩ ahotete kuorder materials ciuma nĩ aordete, nĩ twarĩtie nake na tũgĩciria nĩ twĩciragia atĩ gwĩkinya mweri wa ĩtatũ nĩ tũkorwo tũrĩkĩtie thoko ya gĩtarũ. Thoko ya Rironi taguo na gwĩkinya again mweri wa ĩtatũ kana mweri wa ĩna thoko ya Kĩganjo na icio nĩ igũkorwo irĩkĩte. Kwĩna tũthoko tũngĩ tũnini tũrĩa tũgũtwambĩrĩria. He thoko ya Mũnyũ kũrĩa Gatuanyaga. Tũu nĩ tũthoko twa mbeca nyinyi tũngĩrĩkio na ihenya tondũ no shade na gũthondekerwo gũkũ thĩ. He thoko ya Rũthigiti ĩrĩa ĩkoretwo nayo ĩ thoko nene mũno. Koguo ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ mwahota kuona tũgĩthiĩ cũrũ rĩrĩa kuoira thoko ndĩngĩthondekeka. Ta rĩu kuma mweri 15 o ũrĩa wonaga rĩrĩa kuoira barabara itithondekekaga. Koguo mwahota kuona andũ a gĩtarũ mahota kuona ta gũthiĩte slow. Contractor nĩ akoretwo na nĩ kwambĩrĩria kwa mwaka we nĩ ũramenya andũ makĩambagĩrĩria na maũndũ maingĩ. No nĩ tũraria na contractor kiumia kĩu kĩrathirire na tũrarĩkanĩra atĩ kũringana na ũrĩa tweranire atĩ thoko ĩyo nĩ kũrĩka in time. Reke twambe rĩu twarie cia bũrũri no na tũtanakinya bũrũri nĩ kwĩ thĩna ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. No ũrĩa kwĩragwo atĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matigaga gwĩka atĩa gũkomorania. Gũtirĩ na thĩna thĩinĩ wa between executive na assembly. Kwahota gũkorwo gwĩ thĩna thĩinĩ wa assembly tondũ nĩ makoretwo makĩgucania nũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo crack wa assembly. He ũrĩa warĩ mbere akĩheo secondment agĩũka thĩinĩ wa thirikari-inĩ itũ. Mĩaka yake yathira acoka makiuga matikũmwĩtĩkĩra. Rĩu hau nĩho hakoretwo no hatirĩ na tondũ rĩngĩ ona nĩ kũrathiĩ gũkerwo atĩ executive atĩ ndĩraririzi mbeca cia assembly. Ithuĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe o mweri rĩrĩa twanyita exchequer tũririzaga mbeca. Koguo ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ no twende assembly ĩhote kweheria mathĩna marĩa menamo ma crack tondũ nĩ matwarĩte igoti-inĩ. Nĩ macokete magatwara na igoti-inĩ magathiĩ makeheria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa leadership makĩhana tarĩ kuu ĩno ũrona ya Burkina Faso. Rĩu nao acio magĩthiĩ igoti-inĩ magĩcokio nĩ igoti. No ti gatagatĩ ka executive
na assembly mau nĩ mathĩna ma assembly ithuĩ ona tũkĩendaga executive tũtirĩ na say ona ĩmwe thĩinĩ wa assembly ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ no twende gũkorwo assembly ĩna thayũ tondũ ta rĩu ũguo twĩna supplementary budget na tũmĩikĩtie thĩinĩ wa assembly no twende supplementary budget hiyo ĩhĩtũkio as soon as possible na nĩ yacuĩtwo nĩ members nĩ yacuĩtwo nĩ speaker na ngacuo nĩ the leadership atĩ nĩ megwĩka ũguo koguo hatirĩ thĩna ona ũmwe gatagatĩ ka executive na assembly no within assembly gũkĩrĩ na mathĩna marĩa hihi mathĩna tũnini tũngĩhota gũthondekwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Okay, ndaga twarĩkia gĩtombe tũthiĩ maũndũ ma bũrũri na ũtũkũ kũgwetete tũkĩambĩrĩria Azimio mwaka ũyũ ĩrambĩrĩirie ndaigua nĩ marathiĩ Mũrang'a no marakĩambĩrĩirie Kiambu County na nĩ ta andũ matarĩ marataũkwo hihi no twambĩrĩrie hau Azimio ona andũ angĩ makarigwo nĩ itũĩ nĩ ya Raila nĩ yaũ nĩ kĩĩ gĩkĩ tũraria ũhoro wake tũkĩaria ũhoro wa Azimio. Okay, ũrĩa ngwĩciria andũ aitũ nĩ mekwenda mathikĩrĩrie mũno tondũ ta rĩu ũndũ ũcio ũrekĩkire ira nĩ wa gũ-confuse andũ aitũ even more na kaingĩ tũtirĩ twakorwo twĩ kahinda ta gaka rĩrĩa twĩna candidate witũ tũrĩa twĩna candidate witũ tũkĩũraga andũ aya angĩ othe tũkĩarĩrĩria candidate witũ no rĩu tũtirĩ na candidate witũ na rĩu nĩkĩo ũrona kũrathiũrũrũkio ũguo tũgathiũrũrũkio mũthenya wa mweri 15 Jumamothi nĩ twerĩte organization ya Azimio atĩ nĩ tũkwenda ithuĩ Kiambu tũkorwo twĩna mũcemanio wa mbere wa Azimio nĩgetha tondũ nĩ ũĩ wega nĩ tugaga atĩ Kiambu ĩngĩkorora Central Kenya yothe nĩ nyitagwo nĩ homa Kiambu nĩ ũĩ ona siasa ciothe cia bũrũri ũyũ maũndũ mothe mekagĩrwo Kĩrigiti kuumwo hĩndĩ ya Kenyatta nĩ ũĩ Kenyatta nĩkuo adeclare emergency ĩkĩdeclare mũcemanio wa mũico Kenyatta ĩkĩire Kĩrigiti atongoria yothe nginya Raila rĩrĩa oigire tosha mena Kibaki mũcemanio wao wa mũico nĩgetha mathiĩ gĩthurano-inĩ mekĩire thĩinĩ wa Kiambu thĩinĩ wa Kĩrigiti koguo Kiambu nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ significant thĩinĩ wa history ya bũrũri ũyũ koguo nĩkĩo tũigire na tũkiuga atĩ nĩ tũkwenda mũcemanio wa mbere wa Azimio ũkorwo wĩ Kiambu mũcemanio ũcio twaũbangire na ũngĩrora kaingĩ ona kũrĩa Azimio ĩthiĩte kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũcemanio ũngĩ ta ũrĩa twathondekete mũcemanio ũcio wa Thĩka tondũ nĩ tũigire atĩrĩrĩ reke twambe tũkorwo twĩna atongoria opinion leaders andũ arĩa moigaga thĩinĩ wa icagi moke me ngiri ĩmwe tũmatware kũrĩa Mount Kenya Graduation Square mahote gũka merwo Azimio nĩ kuga atĩa na merwo Azimio ti kuga atĩa tondũ Azimio ti kuga atĩ nĩ twaingĩra ODM Azimio ona ũngĩrora thĩinĩ wa kĩwanja kĩrĩa kũrĩa MKU na kũrĩa twathire Thĩka kwarĩ na rendi nyingĩ mũno tondũ tũrenda kuga atĩ Azimio kwambĩrĩrio kwayo nĩ handshake na Azimio handshake yarĩ Jubilee na ODM na tũkenda kwĩra andũ aitũ atĩ na nĩ mekwenda mathikĩrĩrie Azimio ithuĩ tũroiga Azimio nĩ kĩ Azimio nĩ movement atĩ we wĩna kĩama gĩaku ũrĩa ũngĩ ena kĩama gĩake ũrĩa ũngĩ arenda atĩa mũke nĩgetha tũkorwo twĩna Azimio rau moja nĩ bũrũri ũkorwo ũkĩaria wĩ hamwe tondũ maũndũ marĩa bũrũri ũyũ ũkoretwo twanakorwo kũndũ niĩ thiĩte mĩcemanio rĩrĩa ndarĩ ngĩruta wĩra na kũu ũguo nja andũ matekũmenya ndĩ wa Kenya makambĩrĩria kwaria ũhoro wa Kenya makoiga atĩrĩ Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũtarĩ wathiĩ mbara-inĩ no economy yaguo ĩkaga ũru gũkĩra mabũrũri marĩa mathiĩte mbara-inĩ Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa warĩkia gĩthurano ũmũthĩ wambagĩrĩria gĩthurano rũciũ ũkaigua makĩaria matiramenya ndĩ Mũkenya tondũ ndĩgĩũkire rĩngĩ nyumĩte Rockefeller kana kũrĩa kũngĩ rĩu koguo Azimio rĩ ĩgakorwo atĩ nĩ yakuga atĩ bũrũri-inĩ ũkũhota kũnyitana nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtigĩtwo nja Azimio nĩ kuga atĩ Mũkenya harĩa agakorwo akĩrutĩra wĩra ndarĩ hĩndĩ agathuretenwo
ati wirwo woe nguo ciaku uinuke tondu githurano ni giakinya tariu na ngiuga uhoro wa Kiambu andu aria twinao 35% tia kuma Gikuyu no ni turenda andu acio maigua ati mekwao mucii me Kiambu to ria andu aitu meramu na kuria kuu mekwenda Azimio tukimiingira ithuiri turenda kwamba kwirora atukoiga atiriri ithuiri twi Gikuyu kia na andu a Mount Kenya ri ni maundu mariku tungienda kuona nigetha wambe wicirie thabari urenda guthii ucoke ucarie ngari ya gutwara ithui turenda kwamba kuga atiriri President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni eguthii athiri kwina project nyingi muno iria ciambiririo itekurika na nguhe example tariu ni turambiriria barabara ya Kiambu Ituo Juo Carriageway kwambata nginya haria Nduberi project iyo ingikorwo itambiriirio ri na president ni athiiri twina assurance iri kwa ati uri ogoka ni akamiambiriria kana mbeca icio karuto itwarwo kundu kungi kwina project nyingi muno kirigiti itangikorwo irikite tukeyuria atiriri ithu enyewe ni ha tungihota gwikira confidence itu ati mundu uria tukanyitana nake ni akahota kurikia projects iria igukora itarikite wa keri kwi project itambiriirie iria ci thiini wa pipeline iria twina confidence ati ni kuhota guteithia andu aitu na ndoiga uhoro wa industries ndoiga to mwaga tutware uhoro wa barabara-ini no barabara kana mai kana ki andu aitu no mwaka mambiririe gwiciria ati Central Kenya yagirirwo gukorwo igikatia nigetha andu aitu makorwo mena utonga to tuture tu producer kahua tugagekira makunia tukendia aguka mekire ugo na matia tongire ona ithu tukuga ati tungiambiriria ugu continue no mwatwici guthoreka kahua kaguku cia guthoreka macani cia tukoria atiriri ni ha tungihota gwikira maundu mau na ithu twambiriirie na kwamba kurora mathina maitu nigetha tucoke turia atiriri no tungihota kunyitana nake thiini wa mathina-ini mau na mundu uria turanyitana nake ri tutiranyitana ati nigetha na magikirwo enyewe nigetha turore kana maundu mau nimo manyititwo ni 10 points cia Azimio ngoma tinyititwo riu tukorwo tugithondeka uria manginyitwo na makorwo makitondu manifesto itikire irabiria guthondekwo koguo twoima mucemanio ucio no wari mwega muno na wathire muno wathire kindu thaa 1:30 andu makiuria ciuria magacokerio makoiga uria mangienda and then baba agicoka agikimariria tucoka tugithie mucemanio uria munene ni kuga ati ni turasetire tempo kana kiambiriria kiega gia micemanio ya Azimio no ria andu magirirwo gukorwo makiuria na ndahopu Murang'a niguo gugakorwo nigetha andu a Murang'a makiuma mucemanio ucio wa Azimio makorwo makiuria atiriri njira iyo niyo turenda guthie kana turenda guthie njira iriku no turakionire ira ni kurangigiria ningi njira ingi riu ona kuria ningi turatura tukiragwo ati twahota gukorwo twina namba igiri mwena ucio ri turakiona namba igiri ta ciagikira Rift Valley irorete na kuu tukorwo ithu andu aitu ri tuikare thi na andu na ni wi Gikuyu ni kioigire nyumba nyinyi cirago tuku turenda kwira andu aitu a Mount Kenya reke tucirio tuku tondu uria turoyo na kuria turoretio na gaka ino gacira tutai twagera tondu tutie twakorwo tutai na mundu witu kuria turoretio twahota gugakorwo twi thina-ini na nikio ogoro ni Azimio iyo andu magaikara thi makeyuria makarora nigetha matue cira makimenyaga kuria marorete he andu makoretwo makiuga wambere ndakena kuigua ati ni uhoro wa urumwe ona gutuika andu marambia gwitwo madondo mheshimiwa yes ona ndionia mundu wina shati egete ati nie ndi madoadoa tondu riu ona gugu turoiga andu aitu ri gutiri kundu tutari riu riria kuria we wina mugunda waku na wina taito na wina ng'ombe na wina mutumia na ciana wiritwo ati wi mugeni kuu ri na ni bururi waku ri aria magikara America ni gwati anyway kuria andu maroiga president ni agirirwo kwiyumiria very boldly kuonania gacira na kuonania ni mahaha ni hoturi diwe kana we ni ona kai president akirite muno kana ni agirwo kwiyumiria no president wa bururi na ena constitutional mandate yake ya guthie ginya gutongoria bururi uyu ginya githurano gikwo na president akoretwe busy na maundu maingi muno
tondå ndaiguire andå amwe ira makiuga atä president ndarä å ndå ekite na warora bå rå ri å yå å hana workshop na reke ngwire ona å ngä aria na andå arä a marorete development cia mabå rå ri tondå niä ndä kä rä economist nä njå mwako wa bå rå ri wa infrastructure nä guo å koragwo wä må ritå må no na rä u ona no twambe tå rå game twambe tuge tå tigwä ka infrastructure mä aka ä ngä ä rä tatå nä getha tå hote gå kä rä ha mathirä mau no twä na infrastructure nä tå rahota kå ruta indo poti na kå rä a kå ngä president wa kerä nä må Kenya na nä må gä kå yå ena right ya rä rä a arä tua kumä ra oige å rä a kwenda kuga tondå onake agaikara å bå rå ri å yå koguo rä ndikuga atä ningä rä u rä president ndekwenda kuoneka tarä we å rera andå gerai gacira gaka kana gerai gacira gaka we å rä a ngä ka tondå nä å ä må thuri agäikarire njång'wa nä ona haraya å rä a ngä ka nä kuonia angä onia andå kä rä arona no ndangä hota kå mera gerai gacira gaka må tikagere gaka koguo kahinda gakinya rä president nä arä hota ningä rä u president ena maå ndå merä matigarä te å ndå wa mbere nä gå thiä kumä ra gå thiä gå cokeria andå ngatho tondå nä mamå he mä aka 10 na nä arä kia mä aka 10 na no ahote gå cokeria andå ngatho wa kerä ena project nyingä må no tå tå raga actually tå mwetereire oke kä rigiti tondå å ratå heire kä rigiti stadium for the first time kä ambu nä tå gå kona kä rigiti stadium nene twä na barabara ta ya Western bypass no twende oke ekire ga break hau nä getha akaririkanika atä president koguo rä president ena maå ndå merä agä rä nä gwä ka na kahinda gakinya nä egwä no president ndangä å ka twä re må tikagere gacira gaka må kå gera gaka å rä a ngä ka må thuri må ndå wä na experience nä gå twä ra angä twä ra harä a arona harä a mbere harä a tå tarona we angä hota kuona na ithuä rä u tå concede tondå nä advice na å gä kå yå nä å ya thuri matara andå anyinyi nä mahotaga kå igua tå menye å rä a tå ngä thiä ngwä cia tå gå nginya hau må hecimwo gavana no nä ngä nä må racimanä tie Naivasha mwe governors 30 hihe kaå ndå gä tå kå nyina kengä no wa mbere nä kuga atä governors nä moä wega må no atä devolution nä yo icenjetie bå rå ri å na constitution itå ya 2010 angä korwo he å ndå må nene yekire tiga maå ndå maya mangä mothe nä å horo wa devolution na mabå rå ri marä a mangä nä ma nginya World Bank nä moigire atä Kenya nä yekire a bold move yani nä kä å ndå yekire kä å ndå gä a kå makania horo wa devolution tondå andå aingä meciriagia atä devolution nä kå gwa devolution nä yo ä twarä te maendeleo nginya kå ndå gå tangä onekire barabara ya rami gå tangä onekire irio gå tangä onekire kä rä u ithuä twä governors twacamanä tie kuga atä rä rä devolution harä a tå kinyä te rä na kå rä a tå renda gå thiä rä no tå ngä ciria å ngä hota gå tå twara kå rä a tå renda gå thiä na ndikwenda kwaria å horo wa andå angä no nä ngwenda kuga atä nä tå andå arä a makoretwo manyitä te devolution arä a mamenyitire magä mä kä ra constitution-inä na arä a mamenyitä te ohoro-inä wa BBI na arä a å horo ũcio wa 35% nä tå atä tå ngä enda gå korwo atä devolution ndä gacoka na thutha tondå no icoke na thutha må ndå no oke na raise majority na constitution icenjio na tå thiä referendum andå magä kå ra mekagwo na icenje ithuä interest itå nä ya kå make sure atä devolution ona ti gå korwo ĩgakorwo ĩ kuo tu no nä ĩgakorwo ĩ strengthened na mbeca nyingä ta rä u tå rarorire tå rona thä inä wa Nigeria 20% ya revenue ĩthiaga thä inä wa county kä ruta county councils ta districts 35% ĩgacoka ĩgathiĩ states ukona atä kå rä a federal matigä irio na 45% one koguo tå koiga atä rä rä tå gä thiä rä no tå rona å ngä tå twara direction ä yo nä getha tå hote gå strengthen devolution so nä kä o twacamanä tie na tå gä tua decision tå kä make decision na tå kiuga atä nä tå kå hota gå thiä thä inä wa Azimio nä getha Azimio ä hote gå tå twara gå strengthen devolution tondå kå u nä kuo tå kä rä thä inä wa devolution. Asante sana thengio mheshimiwa tukwendithirie muthenya mwega na gwiciria he mundu kunjuragia kiuria na gwiciria kire kino acokia woiga urenda guthii na mbere na wira wa Kiambu getha mawira maya na vision ino wina yo ume implement koguo neho ngoretwo ngigua tano fresh nä tugä te wega atä rä rä nä å rä u nä tå mä aka tå tå twä rä na nuthu ndå ä tå rakä rä
turakiritwo kunengerwo uguo riu ri ona tutiroiga ati 5 tena tondu tutiakire na tena turoiga 5 fresh miaka 5 nigetha tu consolidate uria tuhotete gwika miaka ino iri na uria tuonete na tuhote gukinyira makaunti maria mathire na mbere matari na maundu ta maria tukoretwo twina mo no more importantly twicirie uhoro wa ciana citu miaka ege 19 no tukorwo twina vision Kiambu vision 2030 vision 2040 twakona mawira maigana twakona mai maigana atia makoi maku andu aitu makandikwo ku wona wakorwo wina vision iyo nie ndirendo 5 iyo fresh joke jehere urio guka athie na mbere na vision iyo driveitwo ni andu a Kiambu na no muhaka unwo ni andu a Kiambu nigetha urio guka akerwa ati no muhaka unyite vision iria iyo nio nie ndirenda kwira andu a Kiambu kuria tumite haria turi na kuria ndirenda kumatwara miaka iyo 5 koguo nikio turamera ati Nyoro 5 fresh. Okay. Asante sana. Twagodithiria wega na thank you no wa gutucerera. Thank you muno na niteshokia gatho. Asante. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Petans. Petans Kenya.